Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 rĩu ceceni ya borithi ya Kiriko mwena wa Ng'araria Kandara ikoretwo ĩkĩberi thutha wa maabitha borithi gũthamio nĩ thirikari. Ũũ nĩ ona thengia wa kwĩhotha kwa aikari a mwena ũyũ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku rĩrĩa mahothanirie kĩgĩna gĩa kũgũra kĩea gĩa gwaka ceceni ĩno. Ndĩrageraga haha thaa 11 manangirĩte. Niĩ ndiraigua guoya wa gũthiĩ tondũ ndĩna mũrangi. Umuthi niĩ no hũrĩrwo na gũkũ atĩ nĩndĩrahũra biacara nĩ hũra biacara tondũ no gĩthia thoko ti ũrĩa ũkĩrĩ na mbia rĩngĩ ciothe ũcitwarire ũcitigire indo-inĩ koguo nĩ bĩa wĩnayo waga nĩ ngero ũrĩgerwo nĩ anake acio. Wakũmakania nĩ atĩ gũkũ Kandara rĩu kwĩna ceceni ingĩ cia borithi iria itunyũkithĩtio borithi othe na gũtigwo ũguo ta Kawendo, Gakũi na Gatitũ nĩ ũndũ ũratũma wĩkinaĩ kwanjia kuongerereka mĩena ĩno. Onacio nĩ iraiywo, ngũkũ nĩ iraiywo. Tariu haha kuma mũgũnda wakwa wa gatatũ harairwo mbũri ya mũtumia ũyũ mũkũrũ na kori karoywo karathecangwo karoragwo. Inspector wa borithi angĩkorwo nĩ shortage wĩnayo ya maabitha a borithi, it is the highest time gũkĩrikurutwo borithi angĩ twĩna anake matarĩ na mawĩra. Tuthiĩte ihinda rĩrĩa makorobia matuagwo na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkoragwo na wĩici wa makorobia mũno na no twende gũkorwo hena borithi ũndũ ũcio no wage gũkorwo wĩkuo. Mũnini wa komishina Kandara nĩwe Peter Maina arauga borithi aya ti kweherio ĩndĩ nĩ thama ya kĩmũtugo, akiuga nĩ metereire kũreherwo maabitha angĩ a borithi. Those are transfers and transfers are replaceable. But after how long? Si ati ni kutoa. Walifanywa transfer lakini the replacement hawajafika. Kiribotera Inooro TV kuma Ng'araria Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.